mwega wa gukurehera aguri na we ungienda guthie guciona tugagutwara kuhitukira wabici ya First Avenue tokara biceni-ini yaku no utwirorere imwe kwa imwe mitambo-ini ya Facebook na YouTube utwaririe niguo tuthie na mbere kumenyana. Ririkana ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku, na ota mutugo o mundu ni murore. Itanahura shavi mĩciĩ ya kiumia gĩkĩ, reke nyambe ngũrie kĩũria gĩkĩ ria handũ hega ũngĩigithia na wone macokio mega. Tabarĩra ya ũmũthĩ ithuĩ ta First Avenue nĩ tũcagũrĩte nyũmba ĩ thoko irendio na ihenya mũno na nĩ cia kũgucĩrĩria maitho. Hihi nĩ ũkoretwo ũkĩyũria aigithia marateng'erera kĩenyũ kĩa Rwaka kaunti ya Kiambu nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũra mũno. O nawe no wĩyoere kĩenyũ gĩaku ũmũthĩ tũgĩkũhe mweke wa kuoya bedroom ĩmwe, igĩrĩ kana ithatũ ina macokio mega o nginyagia 8% ciĩ mũgũnda-inĩ wĩihũirwo nĩ ũthaka wa mĩtĩ. Reke tũigue ũraigithia Rwaka nĩkĩ? We wendete kũndũ kũihũirwo nĩ ũthaka wa mĩtĩ, rĩera rĩega, nyũmba ici mwena wa Rwaka cia ya gũgũkenia, ũrakenera rumu nene ya metha-inĩ ĩragũtwara balcony-inĩ, riko gũkorwo ũtheri-inĩ, rumu ya toro gũkorwo na kĩoro na bafu, kũndũ kwega gũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩgũnda mĩthondeke wega na kũhandwo mĩtĩ ya matunda. Igũrũ rĩa indo ici mũrango-inĩ waku, kenera kũndũ mũngĩrutĩra wĩra hamwe, kũndũ gwa kwĩnogorera, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, ona kũndũ ũraheo mĩeke ya gũtabanagĩria magongona na kũnyitanĩra na arĩa mũrigainie nao. Rwaka nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene amu nĩ ĩkuhĩrĩirie barabara nene, nduka nene, mathukuru na mathibitarĩ. Ũguo kũmĩtua thoko njega kũrĩ arĩa marenda kũigithia nja ya mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũndũ ũngĩiganĩra gũikaraga kuona famĩlĩ kana kũigithia ũcokie maciaro. O ũguo Rwaka ĩrakũra, noguo wĩigithia ũrathiĩ na mbere kũnyita thing'a. Aranĩria na ithuĩ kana ũtũcerere wabici ya First Avenue ũmenye gĩtũmi aigithia marateng'erera kĩenyũ kĩao gũkũ. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkwĩra ũrĩa Upscale Homes mangĩkũrũgamĩria mwako buroti-inĩ yaku na gũkũhe budget ya thogora mũbacĩrĩre ya mũhuko waku. Timu ĩno nĩ ya andũ othe a waki na matigagĩrĩra nĩ meka maũndũ mothe kuma mĩcoro ya nyũmba ũngĩcagũra, gũgũcarĩria marũa ma rũtha kuma county, o nginyagia gũkũroragĩra mwako waku ũgĩthiaga na mbere. Kĩroto gitũ nĩ gũkũhe thayũ wa meciria mahinda-inĩ maya. Ngwenda woe karamu na karatathi ũthikĩrĩrie wega ũtaũkwo nĩkĩ Upscale Homes mekaga. Tũrakũrehera Upscale Homes. Mũbango mwega wa wabici ya First Avenue ũrĩa ũgũteithagia we wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona kana diaspora gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na ũikaro na gũkwehereria mĩtangĩko ta ya mĩcoro ya nyũmba, arũgamĩrĩri a mĩako, kwĩgwatĩra marũa ma kaunti ma waki, surveyor, mũcori wa nyũmba, mabundi na andũ ũndũ ũmwe na maũndũ mothe ma mĩako. Kĩroto kĩa Upscale Homes nĩ gũtigĩrĩra nĩ magũbangĩra maũndũ mothe kuma kĩambĩrĩria o nginyagia gũkũrũgamĩria nyũmba kũrĩ we wĩna buroti, na we ũtarĩ magakũnyitithania na kũrĩa ũngĩgwatĩra mĩgũnda mĩega na ũhote gwaka.
Gikundi kia andu mohigireire miako-ini maguteithagia gukuhe thayu wa meciria na njira ya gutigirira waki waku ni warika o wega na ni wa gikiro kia iguru amu rugendo ruru rutikoragwo rwi ruhuthu. Ni maguteithagia gwika mathabu maku wega na njira ya uma na waragania na gukuhonokia kuhuthira makiria ma mbeca iria urongoreirie mwako-ini. Wina mwako rungu rwa Upscale Homes ni mahotaga kurikia gatagata-ini ka mieri 6 nginyagia mieri 12 na warika magakuhe marua ma warrant gukuonia urume wao hari gukinyaniria gikiro kiega kia waki. No witikie kiroto giaku gia kwigwatira wikaro ki moko-ini mega. Thengio ni gucagura Upscale Homes kuria kiroto na kioneki giaku gikinyanagirio. Hihi ni wiriga gatanga? Akorwo ndwiriga ni ihinda nguhanyukie kuo wiyonere nyumba cia kiriu. Ni ndagika 15 tu kuma mukawa wa Blue Post Thika kundu urakora nyumba cia community cia bedroom 4 mwakire wa kiriu. Kiumia kihitukite ni turaikarite thi na mwene kioneki kia nyumba ici na umuthi ni eguturikiria rugano na oho wone wega na maitho maku uria nyumba ici hana. Hama rĩtwa njĩtagwo Jane wa Amara Realty, na Amara Realty ni kambuni ĩrĩa twambĩrĩirie mwaka wa 2021 2021 nĩguo twambĩrĩirie kambuni ya Amara Realty, na kũrĩa tũrĩ ni project ĩtagwo The Oint Country Homes. Hakinya approvals cia county ringi na ringi ni ciheaga mundu challenge. Wonete atia hau? Reke njuge niĩ ngwĩciria he handũ Ngai angĩiguĩra mũndũ tha akamuhuthiria maundu. Niĩ nĩ ndahũthĩirio maundu tondũ niĩ gũtirĩ handũ ndagĩire na stumbling block ya approvals cia gũkũ nĩ cia Murang'a, na no njuge Murang'a county nĩ mandeithĩrĩirie tondũ gũtirĩ handũ ndahingĩrĩirio kana magĩtuĩka difficult, no harĩa mangĩkĩenda ku seek clarity okorwo nĩ ta sewer ureka atia nayo. Gũkũ twĩna biodigesters, every home has its own biodigesters. Wa macokeria makona hau ni sawa. Maere naguo mũbango nĩ atia rĩu maũndũ ta macio rĩu matuĩka satisfied rĩ magakuhũthĩria maũndũ approvals tondire na ihenya, koguo hau nĩ njugaga hau ndingĩcambia Murang'a county. Phase 1 niyo turathie kurikia. Yes. We urona tuguthie ku in the next 5 years ureyona wiha ni twarikie no phase 1 ni kuinuka turainuka kana ni atia? Riu ni ndirona atiriri ni ndathi handu ni nyendaga gu transform handu, koguo tureka phase 1. Phase 2 ni hindi twahingura, koguo ni hindi turambiriria kwendia mundu urenda. Phase 2 ni hindi twambiriria na turaka nyumba ta ici tutiracenjia, no ni tuku improve tondu he handu wonaga handu ha ni ngiakitio koguo he tumaundu tuku improve on phase 2. After that ni tureyona by the time miaka 5 ikorwo ni rathirari turona tugi transform kundu guku urona into a very beautiful city. Yes, ati andu mariumaga Runda makauga moka guku. Actually ni ngoretwo na andu maroma Runda guka kuona mĩciĩ guku tondu ni marona riu Runda ni kwega no riu ni congested, na riu andu ni marenda kuma Nairobi tondu riu makinyite riu handu ha kwenda kuhorera, mundu renda kuhorera guku nikuo. Mundu rerorera na hihi atumurite arotete kugura Runda na hihi akaremo ni bei tondu kwina goro ungimwira atia? Guku gwirire ni muthaiga
ya Thika niyo turehete guku ona area ino yothe environment ya guku ni muthaiga ya Thika koguo mundu urerireria gwikara runda ri nitugu create runda ke guku koguo handu ha gutinda ugicaria runda ugure broti wambiririe gwaka uka wikare guku na gwikara guku at a fraction of the price wanjira nyumba wina nyumba ingi tiga ici mundu utarenda nyumba nene o uri niki ungimuhe riu ndina andu maroka makanjira Jane nyumba yo nene ni njega na no nyende no ndina ka family kanini kana ndi wike wina kanyumba kanina nini koguo twina nyumba nina nini na ti nini muno tondu ni a bedroom ithatu na ina DSQ na terrace yayo ni njega piu tondu ona kwa ni tumahete advantage ya gukorwo na na terrace icio nicio tureta bungalows kana condo na icio cikarire either kia 50 by 100 na icio ciina thogora munini with 15.95 wina nyumba within this estate na ina garden ugu ndirona guku garden na ngona garden na guku kundu guothe urigiceirio ni kamugunda iyo ya 15.95 ri ikarire kia 50 by 100 no na garden ni sufficient tondu wina backyard wina front yard na wina already nitugu create terrace koguo ni nyumba nene arafu ri oyo bungalow ri no tugwakira ona 100 by 100 quarter ndukire na kiwanja kia mufira I know andu ingi mekuria atiriri ni ngagura kuu ni amegukorwo me neighbor ciakwa riu tatwire ni amaragura guku riu guku ri guku ni cosmopolitan koguo andu othe a 47 counties twina andu guku maroka na to andu guku Kenya ona international community na diaspora people twina andu aige fiu tero ndathie US ni jikaragio thi ni andu a US na tiati not born in Kenya we are talking about Americans born and bred in America makajira ni monete nyumba iria ndiraka ona ni ngamaka ngarigo moneire ku ni monete nyumba iria ndiraka na ni ndiraruta wira mwega muno no mende guka gwikara guku koguo community itu ni diverse gutire mundu tangikara guku Jane uria ni ndanyita umuthi ri ni ati mundu uria uragura guku ri murarikanira nake agoka gathura nyumba teno kana ona bungalow kana ewe ingi wathura ri ukerwo bei-ini 15.9 ukerwo riha 20% tukianjia ugacoka ukahe payment plan no technically ndariha niguo muraka ta tuhe rugendo ruu ni atiriri ni woka mundu ni athura nyumba ino kana ni haha hatire nyumba ni athura care na niuga haha niho arenda gwakirwo na arenda gwakirwo villa ngikorwo rauma 28.95 ukariha 20% icio ni about 5.8 million wariha 5.8 million tukambiriria gwaka na tugakuhe mieri 18 tondu turatanya within 18 months tugukorwo twarikia trend ni ati turarikia before mieri yo 18 no wina kahinda ka mieri 18 wicokaniririe uhote kuriho kahora o mweri na aguri ni marahota gwika uguo nyumba ĩrĩa yothe urona irugamite ndietereire kuka kugurwo ina mundu na othe ni tutwaranite thabari iyo na gutire mundu uraremererwo uguo niguo wega koguo ni tukoretwo na aguri ega muno turatwarana wega nigetha riu tukiuga ni tuheane nyumba ici cia phase 1 twenda kuheana by December othe makorwo na nyumba Dithemba ino wow Dithemba ino turaheana nyumba yes tukenda muno guka nigetha tuone karibuni sana aria maragurire wow Dithemba woka guku ri o nyumba ikakorwo kedunga kaburi shabashi wow I must say congratulations ni joy ati yo ni wira muritu na ni thank you ni gutwakira nyumba thaka thank you no nyende unyonie nyumba ira karibu sana tuthie
riu kuingira ri ukuingirira haha na nĩ ũrona mũrango nĩ mũnene biũ hau no wĩige console table na no wĩige nena nene ũngĩenda kũringana na ũrĩa ũkwenda na waingĩra hau rĩ he handũ ũngĩthambĩra moko tondũ andũ aingĩ nĩ maumaga na kuu mena gĩko makaiga mambe mathere matanoka kũgeithia ciana na kĩ and then haha nĩho twĩna sitting room and you can see it has double volume, very high volume for aeration and everything. Na nyumba ici rĩ nĩũkuona the windows nĩ nene nĩ ũndũ wa natural lighting atĩ mũthenya ndũkũbatara gwĩka atĩa gwakia thitima and then rĩu haha tondũ kĩrĩa ĩkĩrĩ nene rĩ no ũkĩhũthĩre kĩ remote nĩgetha ũkĩhingũre curtain ciaku ũkĩhinge na remote rĩu ũguo. Ũyũ nĩguo mwena wa bedroom na ona nĩ ũkuona the lighting tondũ nĩ tũrenda nyũmba ici cikorwo ciĩ thaka okorwo nĩ lighting features ici nĩ ciroka na nyũmba Shadaria we offering that mũndũ akarehe kanyamũ kanini okorwo nĩ akwendeyo akoya na rĩu ĩno nĩyo bedroom wing rĩu mwena ũyũ rĩ twĩna bedroom igĩrĩ identical mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩ identical koguo na no nyende wone kĩrĩa wone bathrooms we twakĩte spa like bathrooms kwĩna maĩ maingĩ mũno nũkuona na nĩ ũkuona nginyagia the faucets everything here we have concealed cisterns tutirenda kinyamũ ya gũthũkia so it's concealed cistern so we've made it like a hotel like turenda andũ maingĩra mũciĩ makaigua no ndarĩiga wao nĩ kwega nĩguo turenda nĩ kwega neno nĩyo wardrobe ya bedroom ĩno nĩyo wardrobe and what we did twĩkĩrĩte ta walk in so it has a sliding door it has a sliding door nekere very well lit na bedroom ĩno na ĩrĩa nĩ cihanaine so ĩno nayo nĩyo master na rĩu ũndũ ũngĩona itanagweta mwena ũrĩa rĩ nĩ reading nook ĩrĩa nĩ bay window yes the bay window nĩ kuga wokera rũcinĩ rĩ nĩ ngwamba gũikara haha ũkamba ũgaikara thĩ ũkahorera okorwo nĩ ũrenda gũthoma bibilia ũgathoma kũhoya ũkahoya ũgota riũa kamũira ũgete atĩa wambĩrĩrie kuhanyuka na nĩ nene ina handũ ha TV nĩ tũgwĩkĩra hau na harĩa no wongerere itĩ harĩa ona no wĩkare thĩ okorwo nĩ ũrenda gũthoma kidogo kwandĩka notes ciaku nĩ ho nĩ kũrutĩra wĩra ũcio nĩ njega na nĩ wakiona finishing nĩ A1 nĩ mũrutĩte wĩra mwega the paint work very good everything very good rĩu reke ngĩkuonie harĩa haratũma andũ maigue yani mũrenda gũthama rũciũ na nĩ bafu rĩu ĩno nĩyo tũreta the spa like bathroom yes ĩna his and hers tablets ĩroka ĩna kajakuzi yaku na nĩ ũrakĩona ĩna shower na kĩoro haha na maĩ nĩ maingĩ na ĩna na ĩna skylight skylight yani idea nĩ rĩrĩ rĩrĩa wĩkarĩte haha nĩ wauma wĩra hwaĩ-inĩ nĩ ũrenda kwĩyoga ũgekĩra your bubble bath ũgekĩra your bath salts rĩu ũgaikara haha ũkadream rĩu reke ngwĩre ideas ikaflow rũciũ kĩroka wĩra gũtirĩ mũndũ tawe well done
tugithia hau hena laundry na wauma hena DSQ. Fantastic. So haha ni pantry, laundry area and the DSQ. Fantastic. Nona riu on the floor of the rooms. Riu haha naho ri haha twigira, we want to bring the outside inside. Kogo haha ni ukuhanda mahua maria wendete. Fantastic. Wanyita. Na riu mundu angikora ri no one ni arenda kuiga lift. So this is also a place you can put a lift. Yes. The walk haha, this is now the entertainment area. Woko niko wako entertain. Natoko ugatirere. Entertain ageni ri, he maundu kufatara kurora. Yes. Ha hena kioro. Washroom hena kioro. Kogo mundu afatara ni kuyoga hau moko. Na hena sink provision. Kogo mundu no yoge moko hau. Kioro ke hau na riu haha ni hando. Wonderful. Na kwa sunset. I know. Sunset esetagira handu hari ugushira kwina. Ona riu nironeka hanini. Yeah. How you can imagine sitting here. Na sunset. Orejugire guku kiwanja ni kinene fiu. Wewe ndokwenda gwikara haha kiwanja igiki. Yes. Kinene fiu hari hena gazebo no mwikare hau. Na thuri no maikare hau okoro ni muthuri na mutumia atumia na makoro haha kana ciana ithakire guku na ni wakiona nginyagia kiria fences citu turenda kuhanda live fences ni kayafa murenda live fences teiria ni ndaciona kahua keho gakoragwo ke papo ka kuraga kanyitana wega gakoroke very neat kogo ni mwikite landscaping wega ni twikite wega. Kana uracaria nyumba irikite wigire irakwo mahinda maya ona kana handu hena kioneki kia waki wigithie twi haha gukunyita guoko angikorwo icio twakuonia umuthi ni cia gukenia tuhurire thimu o umuthi twaranirie uri ungiciona wambie rugendo na we urenda gwaka timu itu ya Upscale Homes nigukuhe budget ya thogora mubashirire kuringana na muhuko waku. Reke tuhumuke o hanini ukunde ikai ria mai. Tugicokereria tukwiyire thiri ya bata wa kurutithania wira na andu moi niguo kuhuthia thabarĩ ya kwigwatĩra nyumba kana mugunda. Ni turacokereria ino ti tabarĩra ta iria ingĩ, ni rugendo rwa guthoma kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku na ota mutugo o mundu ni murore. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ungikorwo na mutirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya,
na twandikire email kwitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Nĩ twacokereria na nĩ thengio mũno mwĩroreri nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kuoya njĩra ũcarie buroti, nyũmba ya gũikara ona kana ya kũigithia ti kũhũthũ. Rĩmwe nĩ tũrigagwo tũkwambĩrĩria ha. Ũma nĩ atĩ ũngĩaga kwĩhũga na kũnyitwo guoko nĩ andũ moĩ wĩra ũyũ no ũgwe marima mariku mũno. Nĩkĩo tũrakwĩra na kayũ kanene ndũkagerie gũthiĩ thabarĩ ĩno wĩika. Nĩ tũkwaria na ataaramu mangĩgũteithia rũgendo-inĩ rũrũ. Mũndũ wa mbere ũrabatara gwĩkĩra mathabu-inĩ nĩ wakiri nĩguo agũteithie kũrora na gwĩkĩra thaĩri maratathi-inĩ o mothe. Reke tũigue motaro make. Thengiũ mũno Muthoni nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Ndacokia ngatho. Marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Wanjũgũ Magu na ndĩ wakiri wa mĩgũnda kana conveyancing. Thengiũ mũno wakiri na nĩ thengiũ mũno nĩ kuona kahinda ga gũka gũtũtara tondũ mĩgũnda na nyũmba mũndũ akĩgũra ti kĩndũ kĩa raithi na nĩ kĩndũ tũngĩhĩtia hanini kĩ thogora mũnene mũno. Nĩkĩ ũngĩra eroreri aitũ ũmũthĩ kĩ very important mũndũ arute wĩra na wakiri aitha akĩgũra nyũmba kana akĩgũra mũgũnda? Niĩ ndĩ ta wakiri nĩ njĩraga Akenya makĩgũra mĩgũnda. Mũgũnda nĩ kĩndũ kĩmwe kĩna value na nĩ kĩndũ kĩa goro na nĩ kĩndũ ũraigĩrĩra nĩgetha gĩgagũteithia maica-inĩ maku ma hau thutha-inĩ. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyita ũhoro wa mĩgũnda kana wa buroti kana nĩ nyũmba ũragũra kana ũrendia, ũmĩnyite na kinya mũingĩ nĩgetha ndũkanakorwo na mogwati marĩa makoraga andũ mahinda-inĩ marĩa maragũra mĩgũnda ona kana makĩendia, nĩ ũndũ mĩkora nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ ya mĩgũnda. Nĩ marũa marĩkũ ma kĩwatho mũgũri abataire kũrora atanagũra nyũmba kana buroti? Ũkĩgũra mũgũnda kana buroti kana nyũmba nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ watho wa kũgũra mĩgũnda kana buroti nĩ ũrauga atĩ no nginya ũkorwo watho ũcio wendaga mũkandĩkanĩra arĩa mũragũra mĩgũnda mũgakorwo mwandĩkanĩire, na ningĩ mwandĩkanĩra nĩ wendaga ũgakorwo nĩ ũrona document cia mũgũnda ũcio ũragũra atĩ ciĩ hau, na ũkona mwendia ũrĩa ũrakwenderia onake ũrĩ hau ũkamuona na maitho, na kĩrĩa ũrenderio nakĩo nĩ wagĩrĩirwo na ũgathiĩ hau ũkona na maitho no ti kwĩragĩrwo. Kũrĩa mũndũ aragũra nyũmba ĩtarĩ ndĩku agĩrĩirwo nĩ kwĩhũga kĩ? Rĩu nako kũrĩa ũragũra nyũmba ĩtarĩ ndĩku hau nĩho hendaga mũkorwo mwĩkĩte due diligence mũno na ũkorwo nginya nĩ ũratrust andũ arĩa marakwenderia, tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ mũno makĩgũra nyũmba ĩtarĩ ndĩku makarĩkia kũrĩha marĩhi na nyũmba ĩrĩa ĩkaga kũrĩkio na ĩgatĩki ihinda inene mũno ĩtarĩ ĩrarĩkio. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa marathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩgũra nyũmba ĩtarĩ ndĩku menya nĩ mwandĩkanĩra mwega mũno na ndũgetĩkĩre kũrĩha mbeca ciothe ũtarĩ ũrona atĩ nĩ waheo certificate of occupation na nĩ wona nyũmba ĩrĩa ũrathiĩ nĩ ndĩku. Na nĩkĩo manindaga wakiri. Na nĩkĩo mũkwenda wakiri nĩgetha makamũtwara ikinya gwa ikinya, mũtigathiĩ gũtunywo mbeca cianyu na mũtigathiĩ kuona mogwati ta macio mbere. Wakerĩ nĩ mũcori wa nyũmba ũrĩa ũngĩgũcorera mũciĩ wa kĩroto gĩaku ũrĩa ũrenda. Reke tũmũigue nake. Kwĩna mĩthemba different ya mĩakĩre na ĩrĩa tũtũmagia ta SM. So ya mbere kwĩna brick and mortar, kwĩna modular na kuna ya containers ya guga. So
brick and mortar nĩ the common technology tũtũmagĩra mũno, thimiti, mũthanga na maĩ, na nĩyo tũtũmagĩra mũno as the common conventional way ya gwaka. Na difference ya brick and mortar na modular type of construction nĩ atĩ brick and mortar nĩkaa na gĩko kĩingĩ, nĩkaa na process ndaihu, no ũkora mwako no take 2, 3 or 4 months, na modular nĩ ũkoraga mwako no take ta 1 month. Na disadvantage ĩngĩ ya the conventional way ya brick and mortar nĩ ũkoraga no mũhaka wethe andũ a kũruta wĩra, laborers, no mũhaka wethe different technology, different people, ta andũ a thitima, andũ a maĩ. No ithuĩ ta ISM, we have all that in house. Nĩ ũkoraga twathiĩ yard-inĩ ta container, twĩna andũ aitũ a maĩ na twĩna andũ aitũ a thitima. So tũthondekagĩra yard, wendo go experience all that process ya gwaka, tũkũrehaga kĩndũ kĩ done, ta ũrĩa ũngĩthiĩ supermarket ũgũre TV kana ũgũre radio ũinũke nayo. So nĩ the same technology. Na mwaka wa modular construction tũthondekaga na suma light gauge, na ũkoraga tondũ twĩna specialist tũthondekaga nyũmba ĩno na kahinda kanini, na through our engineers twakora nyũmba yaku nĩ nene, nĩ ũkoraga rĩmwe nyũmba nĩ ĩrathiĩ floor 2 kana 3, nĩ tũthondekaga na heavy gauge, heavy gauge suma nĩguo to make sure nĩ nyũmba yaku nĩ yarũgama wega na nĩ wahota kũingĩra. Kĩroto kĩa kambuni ĩno gĩokire ta mĩaka 5 ĩhĩtũkĩte. Anene ako monire nĩ wega mũno marehe technology different, tondũ kĩrĩa monire construction yũkũ ya Kenya yarĩ the common constructions ya mahiga, concrete na suma, indo ta icio. Gũtarĩ na construction different ĩngĩ ya material different. So na nĩ ũkoraga rĩmwe clients arĩa tuonaga depending na haraka ya project. So na nĩkĩo monire nĩ wega mũno kũ introduce kĩndũ different technology ya gũtũmĩra material different nĩguo mahote gũ satisfy different clients in Kenya. Mũndũ ũngĩ wa bata nĩ mwendia wa mĩgũnda ũrĩa ũratwĩra mĩgũnda nĩ taitũ, ndũkanagũre mũgũnda na certificate kana agreement. Reke tũigue maingĩ. Ũhoro wa county, rĩrĩa county ciabomirwo county ici 47 nĩ iratũma matũra mathiĩ magĩkũraga na mathiĩ makĩtagia gũkorwo na ũthii wa nambere. And so as a result nĩ gũkoretwo no ũthii wa nambere matũra-inĩ mothe to Nairobi theri, na koguo bũrũri no nĩ ũrakũra. Na ũndũ ũrĩa ũrehaga financial independence mũnene nĩ ũndũ ta nyũmba, tondũ wagĩa na nyũmba na wahota kũmĩrĩhĩra, nĩ wagĩa na handũ haku, ona thĩna ũngĩũka to butwo wĩra nĩ ũrĩcokaga gwaku mũciĩ ũkehingĩra nyũmba yaku na gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩ ũrĩire kana ndũnarĩa. No wĩ mũkomboro-inĩ no ũrĩũka na wĩingatwo, twĩtinda tũgĩkwĩra uma ndũrĩhĩte, thayũ ndũngĩwona. Na koguo ũhoro wa ownership of homes nĩ ũrehaga a lot of financial freedom. Warĩkia kũrĩhĩra nyũmba ĩyo kana mũgũnda ũcio, ĩgakorwo nĩ asset ũngĩhũthĩra thĩinĩ wa biacara, gũthiĩ ũgakomba ũkahota gũkũria biacara yaku, kana ona ũkahota gwambia biacara. Na koguo nĩ irehaga a lot of financial freedom ĩrĩa gũteithagia harĩ ũthii wa nambere. Ũndũ wa mũico ũrĩa ingĩenda kuga, he mũthuri ũmwe warĩ mũũgĩ mũno wetagwo Mark Twain, augire buy land, they are not making it anymore. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ kuga gũra mũgũnda, matirĩ na factory ya gũthondeka mĩgũnda ĩngĩ. Noguo nĩguo ingĩenda kũrĩkĩrĩria njuge mĩgũnda nĩ investment njega ũngĩgũra kũrĩ andũ arĩa mena track record, ũngĩgũra kũrĩ andũ arĩa maronania wĩhokeku ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ, mĩaka mĩingĩ. Na nĩkĩo ndauga ũhoro wa Fusion tũkoretwo mĩaka 19.
so nĩ wega gwĩka investment ya mĩciĩ kana ya mĩgũnda, na nĩndĩrakena mũno nĩ gũkorwo na Muthoni witũ rĩu nĩ atũreheire na atũmenyithie maũndũ ma mĩgũnda, na nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria na tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ na mega megiĩ mĩgũnda. So buy land, they are not making it anymore. Ithuĩ ta First Avenue tũrutaga wĩra na andũ a mbeca arĩa magũteithagia na gũkũhũra njeki. Reke tũmenye ũrĩa mangĩgũteithia. Thengiũ Muthoni nĩ gũtũcerera na karibu sana. Niĩ ndutaga wĩra na Absa na heanaga mbeca cia kũgũra manyũmba. Kĩndũ kĩmwe njiguaga andũ makĩũria rĩ, ta rĩu gũkũ Absa ta tũhe mĩthemba ya different loans iria mũheanaga cia mortgage. Okay. Wa mbere no tũkũhe mbeca cia kũgũra nyũmba njake na no ũgũre na wĩingĩre immediately. Wa kerĩ okorwo nĩ ũrenda kũgũra ploti no tũkũhe mbeca cia kũgũra ploti, na on top of kũgũra ploti nĩ tũgũkũhe mbeca cia gwaka nyũmba. O kahinda kamwe? O kahinda kamwe no ũgũre plot na wake all at the same time. Ya gatatũ, okorwo wĩna nyũmba na nĩ ũrenda mbeca cia narua na nĩ ũrenda gwĩka investment kana maũndũ mangĩ na mbeca icio, nyũmba ĩyo tũkuoya as security na tũkũhe mbeca nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ mangĩ ma investment. Koguo ndĩna nyũmba no njoke mũhe mbeca against nyũmba ĩyo na thiĩ njĩke investment icio. Absolutely. Tondũ wagũra nyũmba rĩ na warĩkia kũrĩha wĩna equity, nĩ wa create equity nyũmba-inĩ ĩyo na no ũhe bengi nyũmba ĩyo nĩgetha makũhe mbeca ingĩ wĩke maũndũ mangĩ nayo. Kĩndũ kĩngĩ njũĩ eroreri aitũ mangĩenda kũmenya no qualifyaga nĩgetha heo mbeca icio. Anybody no qualify as long as wĩna income ya kũrĩha. So mũndũ wĩ wĩra na ena salary every month no ahote qualify, kana mũndũ wĩna biashara na handũ ha kũruta mbeca cia biashara rĩ tũkũhe icio mbeca cia kũgũra nyũmba na ũhote kũrĩha o kahora kahora. Beatrice, nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo wĩra nĩ marigagwo harĩa mekwanjia, na mũno makĩria ithuĩ twĩ andũ a biashara rĩmwe na rĩmwe nĩ tũrigagwo harĩa tũkwanjia. Nĩkĩ hasa mũroraga nĩgetha mũhote kũhe mũndũ mbeca? Tũroraga payslip nĩgetha tũkamenya warĩha bengi loan yake rĩ nĩkĩ ũgũtigarwo nakĩo, tondũ tũtingĩhota kuoya mbeca ciaku ciothe na wĩna matũmĩri mangĩ. Then mũndũ wa biashara tũroraga first nĩ ũrekĩra mbeca bengi-inĩ. Nĩ wega andũ a biashara maririkane for you nĩgetha ũhote kũheo loan rĩ no mwaka wĩkĩre mbeca bengi-inĩ. So tũroraga mbeca iria cirathiĩ bengi na iria warĩha loan ĩyo ya nyũmba rĩ again nĩ mbeca cigana citigeraga nĩgetha ũhote kũruta maũndũ mangĩ. Ngwĩhoka nĩ weiguĩra na rĩu ndũkũnyitwo mĩtego-inĩ na wamenya bata wa kũruta wĩra na andũ moĩ. Twĩranaga nĩ wega kũgitĩra mbeca ciaku itikorĩre na kũruta wĩra na timu ya ataaramu nĩ mahũthagia thabarĩ yaku na gũkũhe thayũ wa meciria. Tũhũrĩre thimũ tũkũnyitithanie nao. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria mĩtambo-inĩ itũ ona gũtwĩra mĩbango yaku ya kũgũra mũgũnda, gwaka, gũkombora ona kana kũigithia. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhũmũka o hanini rĩngĩ na ndũgacenjie mũtambo, nĩ tũgũcokereria na nĩ tũgũkũiyĩra thiri ũrĩa ũngĩaka nyũmba na design cia kĩrĩu. Kwĩgwatĩra tigiti wa bus tour na ririkana no tũbangĩte gũcokia ciũria ciaku mũtambo-inĩ ũyũ. Ndũgathiĩ haraihu no ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore.
gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tukĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Thank you nĩ gũtwarana na ithuĩ nĩ twacokereria. Nĩ ũrĩ waingĩra nyũmba ũthiũ waku ũkambũrũrũka. Ĩyo nĩyo thiri ya kũ-design nyũmba thĩinĩ wega na ithuĩ, makĩria na mĩakĩre ya kĩrĩu, kũndũ ũraingĩra ũkaigua maũndũ maku mothe mahorera. Reke tuone njĩra ũngĩhũthĩra cia mahinda maya. Kĩrĩa gĩtũtigithũkanagia na indo iria ingĩ ciothe nĩ ũhoti witũ wa kũhũra ũndũ mbica meciria-inĩ na gũcoka kũũtabania na kũũkinyanĩria. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kwamba kũrora thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ũkĩrora nĩ ũkuona ta ĩna mwakĩre na mũbangĩre wĩho wa mwanya wa kũgucĩrĩria maitho. Reke rĩu tũrũrũmie bathi ya ũmũthĩ. Reke twambie na nja wa nyũmba yaku. Nĩ ũramenya hahota gũkinya handũ indo ciothe cia thĩinĩ ithamĩre nja? Kwa mahinda maya, handũ ha kũhurũkĩra, handũ ha kũrugĩra na indo citangĩthũkio nĩ rĩera, nĩ ithamĩte thĩinĩ wa nyũmba na gũtwarwo nja. Ta hũra mbica wĩna riko rĩa kĩrĩu ũtheri-inĩ handũ nja, ona itĩ njega cia sofa, ũhurũkĩte hau ũkĩhuhia rĩera rĩega, karũhuho, ũgĩota kariũa kana kwĩrorera riũa rĩgĩthũa na andũ aku. Ũguo nĩguo maũndũ macenjetie. Wa kerĩ, ta rĩu ũngĩrora mĩaka ya hau kabere, gũtiarĩ maũndũ ta kuoya cuma, gũthiĩ tũrumu kana handũ kanyeki-inĩ gwĩka yoga ya kũhoreria mwĩrĩ na meciria. No kwa mahinda maya na mĩaka yũkĩte, ũyũ ũrĩkoragwo nĩ ũndũ wa o mũhaka,
na ũguo gũtũma indo ici cia kwĩnogora irehwo gwaku mũciĩ. Wona watukania na ũtheri mũingĩ wa nja, tũmahũa twa thĩinĩ wa nyũmba, ona rangi mũhoreru wa rũthingo, no gũkinyanĩria thayũ ũcio wamũkagĩra nja ya mũciĩ waku. Wa gatatũ, tekinoronjĩ nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria, na ndĩtigĩte gwakinya na indo ciĩhithĩte cia kũhũthĩra nyũmba, nĩ gũkĩte indo ta speaker ciĩhithĩte, indo cia gũchanja itarĩ na waya, ona matawa marakana na kũhora wa marĩria. Hihi mĩaka yũkĩte maũndũ ta maya magakorwo macenjetie atĩa? Wakana gwakinya nĩ ũthondeki wa indo cia thĩinĩ wa nyũmba cia gũtũũra nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ gũkĩte indo ona ciathũka ndũrabatara gũte, no ũhũthĩre rĩngĩ, arĩ njĩra ya ũthundũri wa indo cia gĩkĩro kĩega. Wa gatano, hihi nĩ wonete ũrĩa indo cia tene ciambĩtie gũcokerera, ĩndĩ ikongererwo gacumbĩ na indo cia kĩrĩu nĩguo gũkindĩra mũtukanio ũcio. Gwakinya nĩ indo cia mbaũ cia tene, pattern ironekana hinya, ona indo cia kũririkania mũndũ tene cia gũthakaria nyũmba nĩ icokereirie. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyũkia makinya mbere tũtekũriganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte. Wa gatandatũ, indo ithondeketwo na moko kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro ta indo cia rĩũmba, cia mwĩcirĩrie waku itarĩ cioneka ũgathondekerwo, nĩ iroka irehete mbica na rĩera rĩa indo ithondeketwo nĩ mũndũ. Na makĩria nĩ wega ũkĩrehe indo ici gwaku nyũmba, arĩ njĩra njega ya kũnyitĩrĩra arĩa macithondekaga. Wa mũgwanja nĩ marangi matukanu na mĩcoro. Kwa ihinda rangi ũmwe mũhoreru nĩguo ũkoretwo wĩkĩrĩirwo, no ũngĩiganania mahũa na laini, no ũrehe ũthaka ũcio wa mwanya, ũkĩenderera pattern nene ikĩoneka mũno na pattern nini cia kũiganania ũthaka. Wa kanana, mahiga rĩu tonja makoragwo nĩ mambĩtie kũrehwo thĩinĩ wa nyũmba, kuma countertops, floor ya nyũmba, o nginya thingo. Tukania mahiga maya na indo cia mbaũ irekereirio wega nĩguo gũkindĩra ũigananu wa ũthaka ũcio. Wa kenda, matawa matarĩ na design ya mwanya nĩ marathiĩ morĩtwo nĩ mahinda. O rĩrĩ ũtheri nĩ wa bata, matawa ma gũcenjia kũringana na mathaa nĩ mega, amu nĩ macenjagia moodi, ona marĩa mũndũ aingĩra nyũmba o ũguo nĩmo aramba kuona. Matawa manene na mararuta ũtheri mũhoreru nĩ marehaga rumu ĩna ũhoreru wĩho wa mwanya. Wa mũico, ona design ya itĩ nĩ cenjetie mahinda-inĩ maya, gũkendererwo makĩria sofa irarehe ũhoreru na kũigua mũndũ waiganĩire aikarĩire. Kũringana na ataaramu, sofa nene, gĩtĩ gĩa gũikarĩrwo nĩ mũndũ ũmwe, ona mĩthia ya raundi nĩ imwe cia njĩra njerũ iria iratukania ũtene na ũkĩrĩu. Nĩ weyonera na maitho maku mĩakĩre ya mwanya. Ngwĩhoka maũndũ macio twakwĩra nĩ macenjia muonere waku na gũkũhe njĩra ũngĩiyĩra ũthakarie mũciĩ waku makĩria. Ndũgetigĩre kũgeria. Ũrĩa ũrabatara o gwĩka nĩ gũtũhũrĩra thimũ kana gũtũcerera wabici citũ cia First Avenue, tũtwarane thabarĩ ĩyo hamwe. Rĩmwe ũgĩcaria nyũmba nĩ ũrigagwo ũkwanjĩrĩria ha. Angĩkorwo nĩ ũrecũrania bata wa icera rĩa bus tour, reke ngũiyĩre thiri. Wa mbere nĩ wonaga kĩrĩa gĩkuo thoko-inĩ, gũthoma motaro ma ĩmwe kwa ĩmwe, we wĩigithĩtie ũkandandũra wĩigithia waku, ũgacemania na andũ angĩ maracaria nyũmba, na tũrĩ o hau tũgakena nĩ kũmenyana nawe. Ũka wĩigithie na ũgĩ na ũkorwo wĩ ikinya rĩmwe mbere na thoko ya nyũmba cia kĩrĩu. Amu tugaga kuona nĩkuo gwĩtĩkia, kana atĩa? Thikĩrĩria bata wa kwĩgwatĩra tigiti waku, na we ũtarĩ woka ũmenye nĩkĩ ũrabatara kũmaka kalenda yaku nĩguo ũgakorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ
wihariirie kuigithia na ugi nyitanira na twake wikaro waku na Muthoni signature bus tour o undu umwe na masterclass ya ng'ondu na wikaro kuria ugi uracemania na mweke wa kuigithia. Ukunyitanira na bus tour ino niki? Ino ni njira njega ya gucemanagia na aigithia tawe, kumamenya na kunyitanira, kuomberirwo ugi ungi makiria, ugucera kundu gwa gikiro kia iguru na makiria kwiyonera mieke ya haria ungiigirira mbeca ciaku. Maya mothe ukimamukira na muthenya umwe tu. Muthenya wa bus tour wambagia na ukarikirira kuma thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia rucini. Andu macemanagia wabici-ini ya The Property Show, nyumba ya International House, barabara ya Mama Ngina Street, muciĩ munene wa Nairobi. Mukaheo kindu mungirokera na oho mukiyandikithia. Kuma thaa 2 cia rucini bathi igakura guko kinyitwo guoko na kwaririo ni ateithĩrĩria a ageni. Ndukahitukwo ni mweke uyu wa kuona na kumenya maundu megie ng'ondu na wikaro uria utari waigua ringi. Kana uragura nyumba yaku ya mbere, kana gucaria handu ungiigithia, ona kana urenda o kwinora, bathi ino ya ng'ondu na wikaro ni yaku. Itene nini, uguo gura tigiti waku o umuthi niguo ukinyanirie kiroto giaku. Nĩ ihinda uke ono cere hanini wiyonere nyumba cia kiroto giaku. Na we mwendia wa manyumba na buroti, araniria na ithuĩ umuthi tubange uria bus tour ino ingiuka gwaku tukurehere thoko o hau haku nja. Kioneki gitu ni gutwarana nawe ugikinyaniria kiroto giaku na makiria gukuhe thayo wa meciria. Na riu ni twakinya muthia wa tabarira itu ya umuthi, na o ringi gwenda gugucokeria ngatho cia mwanya ni gutwarana hamwe na ithui. Ngwihoka ni wataukwo ni tabarira ino kuria ofici citu ikoragwo, ona wamenya tukoretwo kuo kwa kahinda ka miaka 13 ta ataramu miena-ini ya nyumba na migunda. Wira witu ukoragwo gukurehera na gukuhuthiria rugendo ruru. Twakinya mubangire wa muciĩ waku, hau niho ataramu aitu maguteithagia guthakaria haria we wikaraga, na we urenda kuona kuria nyumba iri. Wigwatire tigiti wiyonere nyumba cie thoko kuhitukira bus tour. Itanarikia tabarira ya umuthi, ni ngwenda guthie na mbere na kumucokeria ngatho muno ni gututumira ndumiriri, gutuhurira thimu, nginyagia gutucerera wabici-ini citu, na tugathie na mbere na kumenyana. Ciuria ciaku tucioete na uritu, nikio ngwenda kuoya kahinda gaka gucicokia. Wa mbere ni mukoretwo mukiuria kana ithuĩ ta First Avenue no tugwakire na tukurihire mwako waku. Anja ni aca. Uria twikaga ni gukunyitithania na mavengi aria mangi gukombera mbeca na ithuĩ tugwakire. Kiuria kingi uraturia kana ni tugugwakira we wina mugunda. Anja ni ni tucenjagia buroti yaku ikarugamia muciĩ atia na gukuhe budget na thogora mubashirire wa muhuko waku. Hena andu makoretwo makiuria ithuĩ ta First Avenue tumakire na mbeca citu, twarikia gwaka tugayane macokio twirihe.